Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV.
hinya waku ni munene Mwathani, waino mothe twagukumia Baba. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu Bwana, tunakuhimidi, tunakuinua jioni ya leo. Pokea sifa Jehova Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Kando Bwana na mingu ambayo iliyo katika hii dunia Bwana, hatuwezi tukakulinganisha nayo Bwana. Jina lako ni kuu Bwana, tunakuinua, tunakutukuza. Asante Jehova, umetupa nafasi nyingine jioni ya leo ya kukuja kukuabudu. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa kutukirinia neema yako Baba yetu. Tunasema asante Jehova Mungu, umetupa Bwana jioni ya leo tukuje tukuabudu pamoja na mtazamaji wetu jioni ya leo Bwana, pamoja na kikundi cha kukuabudu na wacheza vyombo Baba jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana, tunaomba kuanza na wewe Bwana. Tunaomba Baba kutanguliwa na wewe Mungu wetu. Takaza mawazo yetu, takaza mikono yetu Bwana. Wanaotumia miguu, wanaotumia mikono, wanaotumia vinywa vyao Bwana, wakatakaze Baba yetu. Tunaombea Bwana our producers Jehova, hata camera operators Jehova, tunaombea Bwana jioni ya leo tukaanza pamoja nao Jehova kwa roho moja. Twagotia kwenye heli ya Ngai witu, thengio ni hoti waku, tondu wi mutheru na wi mutugi Ngai witu. Twahoya Mwathani kuigua kuma kuri o Mwathani, twahoya Mwathani nyimbo tungiguthathaia hwaini wa umothe
ngoro cingĩkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ ngumo no gũcira gũcokerera baba tũngĩkwambararia ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ Ngai ngumo no gũcira gũcokerera hwainĩ wa ũmũthĩ thengio nĩ riri waku thengio nĩ hinya waku thengio tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi baba thengio nĩ marĩa wĩkaga tondũ nĩ manene Mwathani Jehova Ngai ũroria Mwathani maitho maku macangara magetha andũ arĩa makwĩhokete na makwendete baba na nĩkĩo Mwathani tuoka mbere yaku hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ reke wewe onekane thĩinĩ witũ Mwathani onekana ndani yetu Jehova Mungu baba yetu tunaomba wewe uonekane Bwana wacha sisi tupungue Bwana ongezeka ndani yetu Jehova tunapokuabudu na vinywa vyetu tunapo baba kuinua tunapokuhimidi jina lako liinuliwe Mungu wetu kuna watu wengi Jehova jioni ya leo Bwana wamefungulia runinga ya Theophilus baba yetu wakihitaji baba kutendewa na wewe kupitia kuabudu Bwana tunaomba wakakuona kutupitia Jehova wacha ukaonekana Jehova tutumie kama chombo jioni ya leo Mungu wetu ni thengio nĩ hinya waku Mwathani thengio nĩ mahinda maya Mwathani baba nĩ twĩwane kama gagania Ngai rĩrĩa tuona kwambarari wanacenjia mĩtũrĩre ya andũ baba ĩkĩra wĩra thĩinĩ wa kanua ka mũndũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ hinya waku Mwathani Ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Mwathani thengio nĩ hinya waku baba tunaomba Bwana unapoinuliwa na makerubi na maserafi Bwana hata wazee wale 24 Bwana wanavua taji zao za dhahabu Bwana wakikuinua Bwana tunaomba baba ututaranirie hamwe nao Mwathani Jehova Ngai na nigetha tugukumie na tukwambararie Ngai thengio nĩ hinya waku thengio nĩ riri waku Mwathani kuhetũkĩra rwĩmbo rwa gũgũthathaiya Ngai nĩ ũracenjia mũndũ mũtũrĩre wake Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ kuhetũkĩra gũthathaiya Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩrĩba ũratwara mũthuri na mũtumia ũyũ baba ona mwanake na mũirĩtu Ngai witũ nĩ twagũkumia nĩ twakũnyihĩria baba tumekataa kufanya Bwana worship kama mazoea Bwana jioni ya leo Bwana tumeomba kuanza na wewe Bwana roho ya shetani ambao baba hufinyiria anga ya kuabudu ndio tunakemea katika jina la Yesu tunatangaza anga hii imebarikiwa in the name of Father katika jina la Yesu Kristo wa ajabu tunaomba baba ukatutumia Mungu wetu katika jina lako takatifu baba yetu nĩ thengio nĩ hinya waku baba nĩ twĩcitania tũragethanaga na arĩa othe makwĩhokete baba nĩ twakũhoya Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩgũtwanjĩrĩria thĩinĩ wa worship wa Mwathani gĩtuĩke Mwathani gĩa gũtũteithia Ngai ona nyĩmbo tũgũthathaiya Mwathani gĩtũtongorie baba witũ thengio nĩ ndungata yaku Mwathani mĩhũthĩra baba nena na mawazo yake baba yetu mtumie kama chombo yako baba yetu tunatangaza jioni ya leo Bwana ukanena naye Mungu wetu kuna watu wengi wanahitaji neno lako Bwana kuna watu wengi wamegojea Bwana wasikie sauti yako Mungu wetu wamesikia sauti mingi Bwana but jioni ya leo Bwana hii itakuwa ya kitofauti katika jina lako takatifu tumekataa hilo ya mazoea ya kuzoea neno lako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunatangaza ibada ya jioni ya leo itakuwa ya kitofauti maana wewe ni Mungu mkuu baba yetu tunakushukuru na tunakuinua katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na atakuamini. Amen. Haleluya. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Within wa Theophilus TV, thini wa worship hour uranyitanira na ithuĩ haha twĩ worship band na njĩtagwo Pastor Gechu David na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia ona kũndua kĩũmbe kĩerũ ona kũhe nginya riri wake na kũhe kiugo gĩake gũkorwo atĩ no ndũgame na njuge atĩ Jesũ nĩ Mwathani Ngai heo goci mwandĩko nĩ moigaga atĩ o kanua gothe nĩ gakoimbũrana iru o rĩothe nĩ rĩkoinwo na kanua kũigia atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩ ũrĩa wĩtĩkagia na ngoro yake atĩ Kristo nĩ ariũkirio nĩ Ngai kuma kũrĩ akuo na oimbũre na kanua gake maandĩko moigaga atĩ nĩ akahonoka. Bwana apewe sifa. Ũguo ũhonokio ũkaga hĩndĩ twetĩkia atĩ nĩ ma Ngai mũrĩa wĩ igũrũ through roho wake mũtheru nĩ ariũkirie Jesũ Kristo na hĩndĩ ĩrĩa mũriũkirie Jesũ Kristo akĩambata igũrũ na rĩu ikaire guoko kũrĩa kwa Ngai hinya wothe nĩkĩo maandĩko moigaga atĩ no rĩo geta rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. Whosoever shall call upon the name of the Lord he shall be saved. Hwaĩ-inĩ mwega ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩngĩ atũhe nĩ tondũ wa ũtugi wake na wendo wake na nĩ ngĩenda tũthome maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus ama Kutoka Exodus chapter 24 verse 12 na verse 13 na maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 24 kamuharika 12 na kamuharika 13 nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ ambata ũke harĩ niĩ kĩrĩma-inĩ ũikarange ho na niĩ ngũnengere ihengere cia mahiga
na nguhe watho na maathani marĩa nyandĩkĩte nĩguo ũmarutage andũ. Nake Musa agĩũkĩra mena Joshua arĩ mũmũtungatĩri, agĩkĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Agĩtiga era athuri atĩrĩ, ikaragai haha mũtweterere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũmũkora. Na atĩrĩrĩ, Harũni na Huri me hamwe na inyuĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩgĩa na cira nĩ athiĩ kũrĩ o. Bwana Yesu asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa Evangelist George ekũhoyaga nĩ ahoera mũno roho wa mazoea ama roho ya kuzoea neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumenyera kiugo kĩa Ngai. No korwo nĩ wĩiguaga kiugo kĩa Ngai no nĩ wakĩmenyerire ũũ atĩ gĩtingĩgũteithia. Maandĩko nĩ moigaga ũrĩa ũkamũkĩra mũnabii ta mũnabii nĩ akamũkĩra igai rĩa mũnabii. Whoever accepts a prophet by the name of a prophet shall accept a prophet's reward. Whoever accepts a righteous man by the name of a righteous man, he shall accept a righteous man's reward. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa kũhoyaga nĩguo nguonaga kiugo gĩkĩ kĩrĩa Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, ambata gũkũ kĩrĩma-inĩ ũke haha ũikarange ho, na niĩ nĩ ngũkũnengera ihĩngĩre cia mahiga iria ũgũthiĩ kũruta ciana cia Isiraeli. Nĩ Ngai wetire Musa akĩmwĩra wambate kĩrĩma-inĩ, ũke haha kĩrĩma-inĩ ũikare haha ndĩ ũikarange ho, na niĩ nĩ ngũkũnengera ihengere cia mahiga. Bwana asifiwe sana. He ũndũ Mwathani arabundithagia atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩgũcommission kana akũhe wĩra wa gũthiĩ kũruta na kiugo gĩake angĩkorwo meciria maku matirĩ transformed. Bwana asifiwe sana. The first step for God to commission you is by the power of transformation. Hatarĩ na hinya wa gũcenjio meciria maku, Ngai ndangĩtĩkĩra gũkũhũthĩra. Hena pattern ĩrĩa ya tene ya maũndũ ma tene ma kũmenyera maũndũ ma tene, Ngai ndangĩhota gũkũhũthĩra. Na njĩra tu ĩrĩa Ngai angĩhota gũkũhũthĩra nayo nĩ wambate kĩrĩma-inĩ ũikare hau kĩrĩma-inĩ nake nĩgetha acenjie meciria maku. Mwĩcirĩrie wa mũndũ ũtangĩcenjia Ngai ndangĩhota kũmũhũthĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Meciria ma mũndũ matangĩgarũrũka Ngai ndangĩhota kũmũhũthĩra. Nĩkĩo Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, ũka haha kĩrĩma-inĩ, ũke wambate kĩrĩma-inĩ, ũke ũikarange haha ũikare hamwe na niĩ, na niĩ nĩ ngũkũhe maathani marĩa ũgũthiĩ kũrutana ciana cia Isiraeli. Na maandĩko makiuga ũguo nĩ kũmaanisha atĩ Ngai nĩwe warutire Musa maathani maya Musa atanathiĩ kũruta ciana cia Isiraeli. Ngai nĩwe wabundithirie Musa maathani maya Musa atanathiĩ gũbundithia ciana cia Isiraeli. The power of transformation nĩyo ĩkoragwo ĩ step ya mbere Ngai kũhũthĩra mũndũ. Meciria ma mũndũ matangĩgarũrwo Ngai ndangĩhota kũmũhũthĩra. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, do not be conformed to the pattern of this world, but be ye transformed by the renewal of your mind. Atĩ mũtikae gũcenjio nĩ tondũ wa pattern ya gũkũ thĩ, no mũgarũrwo meciria manyu. Meciria matarĩ magarũre Ngai ndangĩhota gũkũhũthĩra. Na ihinda rĩrĩ Ngai Musa ambatire kĩrĩma-inĩ. Maandĩko moiga hĩndĩ ĩrĩa Ngai amwĩtire, maandĩko moiga nake Musa agĩũkĩra na Joshua ũrĩa mũmũtungatĩri akĩambata kĩrĩma-inĩ kũrĩ Ngai. Na maandĩko moiga atĩ he ũndũ ekire, agĩgĩtiga era athuri atĩrĩ, ikaragai haha mũtweterere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũmũkora. Na atĩrĩrĩ, Harũni na Huri me hamwe na inyuĩ, ũrĩa wothe ũgakorwo ena ũndũ kana ena cira nĩ athiĩ kũrĩ o. He handed over the responsibility. Bwana asifiwe sana. Agĩtiga eyaũra mĩrigo yothe ĩrĩa arĩ nayo ya ũtungata, akĩamba agĩtigĩra Harũni na Huri, akĩambata kĩrĩma-inĩ ambethi agathikĩrĩria Ngai. Mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, he kĩndũ he handũ hamwe tũhĩtagi tũkĩambata kĩrĩma-inĩ. Twambatagĩga kĩrĩma-inĩ tũgĩthiĩ kwĩra Ngai, handũ ha twambata kĩrĩma-inĩ gũthiĩ gũthikĩrĩria Ngai. Nĩ maita maingĩ tũkoragwo tũkĩambata kĩrĩma-inĩ kwarĩria Ngai na kũmwĩra maũndũ marĩa tũrenda, tũkaga mahinda ma gũthikĩrĩria Ngai. Tũgakorwo tũkuanĩtie mĩrigo mĩingĩ tũkĩambata kĩrĩma-inĩ, no mĩrigo ĩyo tũreciria. Na mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko nĩ matwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa etirwo nĩ Ngai, atigire responsibilities ciake ciothe agĩcitiga na thutha, akĩmera mũikarage haha nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka, tondũ ona ndamenyaga rĩrĩa agacoka, nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai agetĩkĩria acoke. Because the transformation of the mind, nĩgetha meciria maku macenjio, no nginya wambe hand over maũndũ mothe marĩa wĩ namo.
no nginya hand over mirigo yothe ĩrĩa wĩ nayo, no nginya ũtige thutha maũndũ marĩa mothe ũmenyerete gwĩkaga kana wĩra ũrĩa wothe ũmenyerete gwĩka, wambe ũtige na thutha ũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha ũhote gũthikĩrĩria Ngai. Matũ ma gũthikĩrĩria Ngai matingĩkorwo meho ũtangĩamba kweheria mĩrigo yothe ĩrĩa ĩkoragwo kũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. The first step ya Ngai gũkũhũthĩra nĩ the transformation of the mind. Nĩkĩo andũ matwaragwo kũndũ gwĩtagwo rehab, tondũ ũmenyerete gwĩka kaũndũ maita maingĩ, kaũndũ kau gathiaga kaingĩra meciria maku, gagakorwo ge program thĩinĩ wa meciria maku. Ũguo hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ gwĩka kaũndũ ka ũngai, kaũndũ kau nĩ karĩũkaga na gagũkũhĩnga. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo mũndũ athiaga rehab ũgaikara for a specific period of time nĩgetha meciria maku maka adapt kĩrĩa ũgũbundithio kũu rehab, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũbundithio maũndũ mau mothe ũgũbundithio, ũkiuma kũu ũkoima na pattern ĩyo ya kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo impartation. Ĩyo nĩyo Ngai eheire Musa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũikarania na mũndũ mũno nĩ mwanjagia kũhanana. Na maandĩko makoiga ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama nĩ ũkuona rĩrĩa rĩngĩ acokire kwambata kĩrĩma-inĩ, okire aiyũire riri mũthiũ-inĩ wake, nĩgũkorwo Ngai nĩ ekĩrĩte ũngai thĩinĩ wake. Ngai ndangĩkĩra ũngai thĩinĩ waku ũtarĩ na the power of transformation. Ngai atangĩgũcenjia meciria ndũngĩhota kũmũtungatĩra. Na nĩkĩo Evangelist George ahoya atwĩra tuhoe roho ũyũ wa kũmenyera wambe wehere meciria-inĩ maitũ, tondũ so long as twĩna roho wa kũmenyera tũrĩambararagia Ngai ta ndini, tũrĩtindaga tũgĩtĩa Ngai na iromo citũ, no ngoro citũ cikũraya mũno na Ngai, nĩgũkorwo tũtitigĩte maũndũ marĩa matũgiragĩrĩria kana marĩa magiragĩrĩria Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ. Tũtitigĩte mĩrigo ĩrĩa ya tene, bado tũrĩ nayo. Ũkĩambararia Ngai woete moko na igũrũ nĩ ũraririkana maũndũ marĩa mothe me mbere yaku, ndũngĩhota gũtĩa Ngai na ngoro yaku. You need the transformation of the mind, the glory of transformation. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Etagwo Pastor Getchu David, na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai nĩ twĩtĩkĩre transformation ya meciria ĩgĩe handũ thĩinĩ wa meciria maitũ na thĩinĩ wa ngoro citũ. Ririkana atĩ if a grain of wheat does not fall to the ground and dies, it remains just a single seed. Mboco ĩtangĩgwa tĩri-inĩ na ĩkue, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩmera. Ũguo nĩ twĩtĩkĩre meciria maitũ maũndũ ma tene mambe makue nĩgetha Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Hallelujah. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. I surrender all to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Everything I give to you. Hallelujah. Withhold nothing.
withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender, all to you. I surrender everything to you, Father. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. We stand unto you, Father. Withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing, withhold nothing. I surrender all to you. I surrender all to you. We surrender to you, Father. We surrender to you, Father. We surrender before your places, Father. To you, everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. We surrender before you, Father. Withholding nothing. We surrender because you are able, Father. Withholding nothing. We surrender every negativity, my Father. Withholding Jesus, nothing. We surrender to you, Father. Withholding
surrender to you, Father. We surrender to you, Father. Give you home, nothing. Give you home, nothing. Give you home, nothing. With the holy nothing. With holy nothing. Ahora me digo yode. Ere amelito. Nele ameodo. Ere tomaga nemone gokobasha taura miligo yode papara kohoya taura miligo yode ere amelito.
mĩrigo yothe Baba twarĩ kiuge tũrĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai maũndũ marĩa magiragia Mwathani tũkũgocithie Ngai mathekie Ngai kũrĩ ngoro icio hwainĩ wa ũmũthĩ wagĩũka ũthaithaga Ngai no nĩ kũrĩ maũndũ magiragĩrĩria ĩra Ngai akore mĩrigo yothe maũndũ mau okorwo nĩ arata maũndũ marĩa wĩkaga wĩre Ngai agũtigithũkanie na maũndũ macio nĩgetha ũgocithie Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ kũhoya Ngai kũhoya Mwathani ũtũteithie thank you mũrori wa Theophilus TV tũgĩkĩria ndagĩka ĩmwe tũcokererie tũthondeke mĩtambo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondeke Yesu ndiwe onyo
Baba baba utikire hinya Jesu nowe thayo wakwa Jesu niwe thayo wakwa Niwe tu thayo wakwa baba Jesu niwe thayo wakwa Gikano gito ino mode Uwe gikano gito mwadani Liria tokale na hinya mwadani Uwe gikano gito mwadani Utiringa yohana tae Utiringa yohana tae mwadani Hallelujah Oh ka afanengo
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mwambie, najua Bwana anatengeneza njia. haleluya, anatengeneza njia kwa ajili yangu. mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. katika huduma yako anatengeneza. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wewe mama usife moyo, Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. nina imani. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mwambie, Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. wewe ndugu usife moyo. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. katika jamii yako. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wewe uko kitandani unalia, Najua Bwana haleluya, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. nina imani baba yangu. Najua Bwana Haleluya, anatengeneza njia, oh, anatengeneza njia kwa ajili yangu. ndio maana nakuinua Jehova. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Uliahidi ewe Bwana uniache hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nimeiweka imani yangu yote kwako Bwana. Mwambie, Uliahidi ewe Bwana uniache hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. mwambie tena, Uniahidi ewe Bwana uniache haleluya Baba, hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache.
Amekuahidi, mwambie tena. Uliahidi ewe Bwana uniache hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Tunainua mikono tukikwambia Bwana, umeahidi ewe Bwana uniache hadi mwisho wa dahari, ulisema uniache. Oh, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua jioni ya leo. Wewe ni mfalme wa falme Jehova. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mweza yote Jehova. Ulituahidi ya kwamba hautawahi tuacha Bwana. Tunaweka imani yetu yote kwako Mungu wetu. Tunaweka imani yetu kwako Mungu wa rehema. Tunakutegemea wewe tu, Muumba mbingu na nchi. Wewe mfalme wa wafalme, wewe ndo tunategemea jioni ya leo. Hatuna tegemeo lingine ila wewe Bwana. Tunashikilia ahadi yako jioni ya leo, ahadi ya kwamba Jehova hautawahi tuacha. Tunayo imani kwako Mungu wetu. Tunainua macho yetu milimani. Msaada wetu watoka tu kwako Bwana. Msaada wetu watoka kwako wewe Mungu wa majeshi. Wewe ambaye hupungukiwi Bwana. Wewe ambaye hauishiwi na nguvu. Wewe ambaye hulemewi Bwana. Wewe ambaye hutembei upesi na uchelewi Bwana. Wewe ambaye husinzii. Wewe ambaye hulali Bwana. Tunaweka imani yetu kwako Mungu wa rehema. Mioyo yetu tuikabidhi mbele yako. Tunakupa ibada ya mioyo zetu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaacha yote Bwana, tunakuangalia wewe tu Bwana. Tegemeo letu latoka tu kwako Bwana. Wewe ndio jawabu ya maisha yetu. Wewe ndio jibu ya kila kitu katika maisha yetu. Bila wewe Bwana hatuwezi. Bila kuongozwa na wewe Bwana tu katika giza. Tunajiachilia kwako tu wewe Bwana. Wewe ambaye unayefunua kila kitu, Mungu wa rehema. Wewe ndio unayeona kule ambako hatuwezi Bwana. Wewe ndio tunayetegemea jioni ya leo. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni mfalme Yesu.
gutire ngai ungi mwathani wambararitio tawe ni wambararitio iguru wa ngai ciothe mwathani ni wambararitio iguru wa thamaki othe mwathani gutire ngai ungi uhana tawe mwathani wewe ngai utuire tene na tene wewe ngai utuire iguru muno Jehova wewe ngai uikarire kirima kiria kinene gia Zayuni wewe ngai muthingu wewe ngai mutheru wewe ngai mwene hinya wothe Jehova nitwagutia hwaini wa umuthi nitwakwambarari tugekwiraga ati we mutheru we mutheru mwathani mwene mbuto ciothe cia ita iguru na thi kuiyuire riri waku Jehova nitwagutia hwaini wa umuthi tuoya moko maitu na iguru twakwira ati wewe ngai munene kuna we ngai munene muno Jehova ni wambararitio iguru muno Jesu ritwa riaku ritũũre rigacĩrĩte ritwa riaku ritũũre rigocagwo ritwa riaku ritũũre riambararĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa kuma ngoro-inĩ citũ mwathani mũthithũ wa ngoro citũ mwathani wĩiyũire ũgoci waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthithũ wa ngoro citũ mwathani wĩiyũire gũkwambararia na gũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova nĩtũragũtĩĩa tũkainamĩrĩra mbere yaku tũkenyihia mbere yaku mũthamaki mũnene tũgagũtĩĩa tondũ we nĩwe Ngai wĩ igũrũ mũno gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani na gũtikagĩa ũtũire tene nginya tene mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani we nĩwe mũrũthi wa Juda we nĩwe Ngai mũnene Jehova we nĩwe mwene indo ciothe mwathani tũgũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩraga mũtheru nĩwe Ngai mwene mbũtũ cia ita Jehova we ndũhananagio nĩ mũndũ mwathani ndũngĩhananio na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa Jehova we mwathani nĩwe ũĩ maũndũ mothe nĩtwagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwakwambararia Ngai wa ngai ciothe nĩtwakwambararia mũmbi igũrũ na thĩ nĩtwakwambararia we Ngai tũrogocagwo tene na tene nĩtwagũthathaia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma ngoro-inĩ citũ mwathani tũgĩkwĩra gũthera nĩwe mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita riri wothe nĩ waku gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku hinya wothe nĩ waku ũgoci wothe nĩ waku tene na tene Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩte githĩ tiwe mwathani watũmbire Jehova githĩ tiwe ũtũtuĩte o tũhana mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tiwe ũtũhete hinya na mĩhũmũ ya muoyo mwathani githĩ tiwe ũtũkĩririe rũciinĩ rwa ũmũthĩ githĩ towe ũnyitĩrĩire ngoro citũ mwathani githĩ towe ũnyitĩrĩire ũhonokio witũ Jesu githĩ towe mwathani watwendirie ona tũtarĩ twakũmenya we nĩwe mwathani tũkwenda we nĩwe mwathani tũgũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku mwathani rĩambarare rĩtwa rĩaku rĩtĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo tene na tene Jehova we Ngai mũnene Jehova nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia tũrongocagwo mwathani nĩ ndũrĩrĩ ciothe mwathani nĩ andũ othe mwathani ona arĩa matakũĩ mwathani nĩ megũkũmenya tondũ wĩ Ngai we nĩwe wĩ hinya wa kũhingũra mũndũ maitho we nĩwe wĩ hinya mwathani wa kũguũrĩria mũndũ maũndũ marĩa atangĩmenya we nĩwe wĩ hinya mwathani wa gũkũũrana maũndũ mothe Jehova we nĩwe wĩ hinya wa maũndũ mothe na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova nĩtwakũhoya ũhingũre maitho arĩa mahingĩtwo arĩa itumumu thĩinĩ wa thĩ ĩno mwathani arĩa matururĩte matoĩ mbere kana thutha mwathani arĩa matoĩ mwathani gũkũrũmĩrĩra arĩa matoĩ njĩra ya ũtheri Jehova ndahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmahingũre maitho ndahoya mwathani mũthenya wa ũmũthĩ maguũrĩrie hinya waku Jehova githĩ toĩ waguũrĩirie Paũlũ mwathani ũkĩmũtua kuma Saũlũ ũkĩmwĩta Paũlũ mwathani ũkĩmũhingũra maitho akĩona maũndũ atarĩ eciria maũndũ matarĩ monwo nĩ mũndũ githĩ toĩ wamũhũthĩrire mwathani ona arĩ mwĩhia ũrĩa ahanaga ndakwĩhoya mwathani ũmahingũre maitho Jehova mahingũre maitho ma ngoro mwathani mahingũre maitho ma na thĩinĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndũgetĩkĩre mwathani makue ndũgetĩkĩre mwathani marore mwaki-inĩ ndũgetĩkĩre magwe irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ mũico no ndagũthaithanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Roho Mũtheru ndahoya ũmathaithanĩrĩre tũmathaithanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
Mwathani toyo mahonokie, Mwathani makore Jehova kuma gwĩ gĩkuũ Mwathani, marehe Mwathani thĩinĩ wa ũtugi waku Mwathani, thĩinĩ wa ũtugi na thayũ waku Jehova, thĩinĩ wa ũtheri waku Jesu, tondũ wĩ mũthingu Mwathani na ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Nĩ tũrameta kĩgongona-inĩ Jehova, twameta makuhĩrĩrie Jehova, nĩgetha Mwathani makũmenye, ngumo na ũgoci gũcokerere tene na tene. Mwathani twagũtĩĩa twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tonight
ni Yesu, shujaa wa msalaba. Tunaliheshimu jina lako jioni ya leo. Tunanyenyekea mbele ya miguu yako Bwana, tukikuambia wewe ni mtakatifu Bwana, Mwokozi Yesu, uliyeshinda kifo na mauti, uliyemshinda shetani na ukatushindania sisi watu wako Bwana, ya kwamba Bwana yeyote atakaye kuamini asiangamie, bali apate uhai na upate kwa ukamilifu. Wewe ndio tunaiabudu jioni ya leo, Simba wa Yuda, wewe ambaye haushindwi, haulemewi na jambo lolote, wewe Bwana ambaye hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuilia. Hakuna pingamizi yoyote ambayo inaweza simama kinyume nawe ifaulu. Tunalitukuza jina lako Mwokozi Yesu, jina lililo juu ya majina yote. Kwa kunyenyekea ulishinda ulimwengu na ukashika funguo za kifo na uhai Bwana, ukavishinda vyote Bwana, ya kuwa yeyote atakayepata msingi nawe utampatia zile funguo Bwana. Tunakuheshimu Mwokozi Yesu, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakwambia wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni jemedari, wewe ni Mungu wa majeshi. Hosana, hosana, uinuliwe juu sana, utukuzwe na uabudiwe, unayeketi katika kiti cha utakatifu. Jina lako litukuzwe wewe Bwana. Kwa haki Bwana unawahukumu wale ambao ni wanyenyekevu wa ulimwengu. Tunakutukuza wewe Bwana mwenye nguvu na enzi. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Pokea shukrani ewe Bwana kwa yale ambayo umetutendea Jehova. Mema yako hatuwezi maliza kuyataja Bwana, ni wengi mengi kana kwamba hatuwezi yataja yote Jehova. Umekuwa mvumilivu kwetu Yesu, kutoka wakati tulipozaliwa Bwana. Umetuvumilia maovu mingi, umetuvumilia dhambi mingi Bwana, umetuvumilia mambo mingi Bwana katika hii safari. Umbali tumefika ewe Bwana ni kwa rehema zako na upendo wako Yesu. Jehova, hekima yako hatuwezi Jehova kuielewa kwa utimilifu, kwa kuwa inazidisha mawazo yetu, imezidi mawazo yetu Bwana, imezidi Bwana hekima yetu. Ndio maana tunakuambia ni asanti jioni ya leo. Hatuwezi taja yote ambayo umetutendea, bali yale Bwana ambayo tunayajua na yale hatuyajui Bwana, tunakushukuru jioni ya leo. Tunashika kikombe cha wokovu na tunaliabudu jina lako jioni ya leo. Jehova, ni mengi Bwana ambao umetuondolea, ni mabaya mengi Bwana ambao umetuondolea, ni vipingamizi vingi Bwana ambazo umetuondolea. Ni nini tulichokupa ili ukaweza kutupa wokovu Bwana? Hakuna jambo lolote tunaloweza kusimamisha mbele yako, kwa kuwa ulitupea wokovu bure Bwana. Ulitufia msalabani kwa upendo. Ni kwa rehema zako Bwana tumesimama jioni ya leo. Hakuna yeyote anaweza simama aseme ulimuokoa kwa sababu ya kitu fulani. Rehema zako unaofikishia wale ambao unaotaka kufikishia. The scripture says that you have mercy on who you have mercy on. Tunakuenzi Bwana, tunakutukuza kwa kuwa hayo mambo yamezidi hekima yetu. Hatuwezi yaelewa Bwana. Tunakuabudu wewe Bwana na tunakutukuza Mungu wetu. Tunakupenda hosana,
Tunakupenda Jehova. Yes, Jesus. Pokea sifa na utukufu Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Worship Amen. you, Jesus. Thank you. Glory to God. Ngai mwihokeku kuma riria twanjiriirie mwirori wa Theophilus TV wambararie na ithue wambararia Ngai waku ihari uri ni Ngai mwihokeku ni ndu ucio tukinya ibada ya muthenya umuthi hau to Ngai ni mwihokeku ekwendete tumwambararie uguo ni ndu ucio Ngai agwike wega guthina mbere na kuroria TV ya Theophilus TV tondu noguo ngigia mwihoko kuhitukira kiugo kuhitukira rwimbo Ngai agwike wega na akumenyerere hwaini wa umuthi tuma na Pastor David na timu ya DNA Diko Shiro Kama na Jatha na mundu gwitwo Devi wa Base Pastor Ruben na Baba Blesses utuma nao no mari huduma-ini ya Ngai Ngai amwike wega na murathime muri amagegania tucemani muthenya wa rucio Ngai amwike wega na murathime. Thank you. Wagai. Theophilus TV, Murata Wagai.